Mwanake ũrĩa mũrũngarũ ta mũrũ wa itimũ ũĩkaine ta Moyen David na ũrĩa wamenyekire mũno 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 nĩ ũndũ wa mũinĩre wake wa kũiyũria kũrĩa ehiũragia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwena wa TikTok mũno, kũrĩa atrendete na njĩra nene kuona atĩ ainaga na mũinĩre wa mwanya mũno. Rĩu kande ĩno yũĩkaine ta Moyen David nĩ ĩkorete haceke na gũkeyumĩria gĩcanjama warĩ mwarĩ na thogothogo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkĩrĩka atĩ rĩu kimemuramba, kuona atĩ rĩu thutha wa Moyen David kuoneka ang'arĩte thuti na kuoneka agĩthiĩ gũkorwo agĩsurprise andũ aingĩ, kuona rĩu Moyen David ahũthĩkaga na andũ aingĩ gũkorwo magĩthiĩ gũsurprise mbĩ ciao, kana ũgĩthiĩ gũsurprise mbĩ yaku ũgeta Moyen David ketha akorwo agĩthiĩ gũsurprise mbĩ yaku na kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũtwarĩra kana marũa na iheo citiganĩte. Rĩu Moyen David kaĩ ekorete aceke kuona atĩ ndeto iria ciĩrĩkĩtie gũcikĩyumĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ atĩ kanda ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩtunywo indo ciothe, kuona atĩ arakĩrĩ Ben 10 kana araigĩtwo nĩ mũmama.